Gicigo kia umbunge kia Naivasha Town nĩ kimwe gĩa icigo 11 cia umbunge iria ciũmbĩte kaunti ya Nakuru na nĩ gĩcigo gĩathondekirwo hĩndĩ ya ũgai wa mĩhaka ya umbunge mwaka-inĩ wa 2010 nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gĩcigo gĩkĩ kĩna mũigana wa andũ 224,000 na 141 kũringana na ũtari wa andũ wa mwaka wa 2009. Nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa iria ciarahagĩrwo na ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amu kĩrĩ na iria rĩa Naivasha rĩrĩa rĩũĩkaine mũno na ũtegi wa thamaki, ndururumo ya Hell's Gate o ũndũ ũmwe na mĩkawa ngũrani ya goro. Oho Naivasha nĩ yũĩkaine mũno na ũrĩmi wa mahũa, rũhonge rũrũ rũkĩruta makĩria ma mĩeke 25,000 ya mawĩra. Namba ya andũ arĩa meandĩkithĩtie ta aikia a kura kũringana na ithabu rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ andũ 145,000 na 49. Gĩcigo gĩkĩ kĩa umbunge kĩna wodi 8 na tũkĩrora kĩ wodi harĩ wĩandĩkithia wa aikia a kura, wodi ya biashara ĩna aikia a kura 10,846, Hell's Gate 24,885, Lakeview 18,642, Mai Mahiũ 19,805, Maela 14,284, Olkaria 14,405, Naivasha ya irathĩro kana Naivasha East 14,059 na Mũthiavi wa Ndani 28,123. Gwa kahinda-inĩ gaka gĩcigo kĩu kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge John Kĩhagĩ ũrĩa wathurirwo gĩturwa-inĩ kĩu mwaka-inĩ wa 2013 na tigiti wa kĩama gĩa TNA. Arĩa maranyotera gĩtĩ kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Kĩhagĩ nĩ andũ atatũ, arũme 2 na mũtumia ũmwe, nao nĩo Anthony Rebo Ngure ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu ta mũndũ kĩũmbe, Ndegwa Ngũthiru ũrĩa nake wĩrũgamĩtio ta mũhũranĩri kĩũmbe, na Mũthia Jane Kĩhara ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu kũgerera tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Thutha wa gĩcigo gĩkĩ kĩa umbunge mbere ya kĩgayanĩtio maita merĩ nĩkĩo gĩaciarire gĩcigo kĩa umbunge kĩa Gilgil kĩrĩ na mbunge ta Mũtigairĩ Kĩhĩka wa Kĩmani, Paul Kĩhara ũrĩa nĩ mũthuri wa Jane Kĩhara, John Mũtutho na mũmbunge wa rĩu John Kĩhagĩ. Aikari a gĩcigo gĩkĩ aingĩ makoragwo marĩ ahũri biacara na arĩmi na nĩ maratarĩria mamwe ma matanya marĩa mangĩenda mũmbunge ũrĩa ũgathurwo akorwo akĩhingia. For now tũbatie kũrora atongoria arĩa mangĩũka matũcenjerie taũni. Ta rĩu Naivasha tũratindĩkire mũno nĩ hĩndĩ tũrathondekeirwo kĩwanja gĩkĩ thutha wa mbara nene mũno. Ona street-inĩ ici ciothe nĩ ona ũrĩa kũhiana, nĩ mũrona gĩko toguo waigua mwenzangu ũrĩa uma haha gĩko gĩkĩ gũkũ. Tũtionaga mũteithia. Na nĩ tũrenda tũthondekerwo drainage ici cia barabara tondũ kwĩna gĩko mũno gũkũ, maĩ matirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkiunaga njara nĩguo gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩkinye, kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩhĩrĩirie gatagatĩ ka Jane Kĩhara wa kĩama kĩa Jubilee, Ndegwa Ngũthiru na Anthony Rebo arĩa merũgamĩtie ta ahũranĩri kĩũmbe. Matanya na merĩgĩrĩra ma aikari a gĩcigo kĩa umbunge kĩa Naivasha Town nĩ gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mũtongoria njamba, no ĩndĩ to mũtongoria tu, ĩndĩ nĩ mũtongoria ũgũka na cabi cia kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa nambere thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Kigeri 2017.